Riria meciria ma mundu mahomererwo ni undu muno mukoni uria aiguaga akerwo kana akeyonera, undu ucio ni utuaga meciria ma mundu kiharo gia guteremera na o kahora ni uhatikaga murutire wake wa wira makiria ungikorwo ni undu muru. Ruru ni ruo ruria rutuire ngoro-ini cia jeshi ya nduthi aria mahumbirwo ngumo ya waganu. Cira wao uturaga tunu-ini na meciria-ini ma aria matungatagira, na tondu cira wa kirimu uturaga kiharo maroria gwitikirika. Ici nĩ ng'ano cia nduthi. Gĩtagatĩ-inĩ kĩa makiri na makiri ma nduthi iria ihunagia mĩciĩ mĩingĩ gũkũ bũrũri-inĩ, ukirite kigiriko kiagago na methugunda maingi ma jeshi ya nduthi iria tuiretungagio mbukirira kuma mwena na mwena ya gukorwo ruri ruhonge ruria rwaregenyukire na gute wihokeku wa muingi. Indi jeshi ino iraginya na gutheria ngumo ino o muthenya iria yamathingire kirema mari na mwihoko wa ati o kahora muthenya wa mithenya ni makehokeka kuigana amu ciothoni ciambaga nguhi. Nitukoretwo twina ihinda iritu ithio turi takuia nduthi tondu customer aito ni morite tugakorwo tutire na customer nundu wa maundu marekika kundu ugatuika ni andu a nduthi no ithio twita andu a nduthi ti andu othe ega a nduthi na hari andu aria marutaga wira uria ubataire mundu uyu ati oka ukua na nduthi. Ingigua mundu augite toguo ni ndicokagira muno ndi umwe wao tondu guthukia ritwa ria thuri na jeshi atutire twaka mituga muthemba ucio inwa kiama gikiathi. Mbukirira cia mithemba yothe iri tungagio atwarithia a nduthi makiria nenda-ini cia ukinyaniria itumite methikire na kwaga gwa kurira. Wehugura mwena wa urio muthigaria kwihandire na bengu, mwena wa umotho kirindi nakio na ndotono. Twana blame muno tondu uthiaga tuginya tugeka micemanio na nene ya borithi tukamera andu aya ki na nduthi cio ciao matwaraga gutwara tondu magutha thimu imwe ganduthi kauga gatwarwo magathie makagutha ingi koguo mekugutha thimu teitha tuguo ithuĩ ringi tukihurirwo thimu uguo ti kwi thimu ya tugiuka ona matironeka handu. Atwarithia a nduthi marauga ngumo ino njuru iria makuithirio ni kirindi itumite nginyagia umuthi maremwo ni kwiyaria mbere ya muingi amu makuithitio mahitia ni anini aria maganeire ruhonge-ini ruru na indi thiini waru ni kuri aingi aria magitika. Mundu ni aguka ha arege gukuone nduthi cia haha ona ume na nduthi na kunjuja famu kundu kuraihu imurehe tondu no age gutwihoka kuringana na uria kuratuika andu ana guku mareka. Twina thuri na jeshi na tukaga ya mikuire-ini tondu tie tweka mogwati kana gutunya mundu no ni hari kibikibi ingi ciokaga ngeni cia guthugia marito maitu. Aingi ao na mohagirwo mahitia matari mao na riria mekora gicanjama-ini makinyagirwo maria mbere ta ekwirwo anene na marauga wira wao mbere ya watho ni unagirwo ritho. Oko ni andu meka giko mundu awe mutharaba wake mwenyewe tutikaraumie ithuothe tondu ahota kuona giko kiu ni giekika ukona andu maimururuka ukona oko ni kauti ciothe thigari ni cima barabara ni kunyarira nduthi. Atwarithia a nduthi marauga ati haria maigirwo ni kirindi hatumira nginyagia umuthi uyu matungio muthutukanio munene ma na muira mundu wehokeke uhuthiraga hinya muingi muno kuiguithia uria murenda muiguithanie nake na kwiyumbira customer aku ni kibarua kingi kiritu. Nie ndaigua ati mundu wa nduthi ni arekire undu wa mbere ni nyamba gwikira kiratu-ini kiu ngamenya mundu ucio wa nduthi ucio uguo arekire ona ni no athie kire mami witu kana ekire ringi mundu na ku undu muru. Riu nie ndita mukui wa nduthi ni njigua ndekira kiratu-ini kiu no ndu umwe ngamenya ati mundu ucio arekirwo uguo ni ekuga andu a nduthi hando fulani tiega na ona njuka ndangitikira ukuone nduthi cia hau. Ni ukinduma no nginya uhingure murigo waku nyone niki na uria urandiratware no nginya muhurire thimu twaranirie nake na njire hari ari nigetha ndware murigo ucio. Ndumiriri yao no imwe tu tiga gwika uguo ni muratubuta wira na ni muraturuta sector-ini iria tukoragwo tukirutira wira. Marenda metikirike amu uria matuko maratiruka gwikwirwo na muthutukani uria maratungio ni ura maigo gwati-ini wa kurotwo tu ni mawira indi ona uge wao maturi-ini no urahuka. Nie undu uria ingira andu aria makuaga na nduthi na andu aria mareka maundu macio ni ati mumenye we ugika undu muru hena brother yaku urathukiria ritwa riake na hena mundu urafutithia wira
Ota wabici uinukagia ciana ciaku gĩa kũrĩa niona niyo nĩ wabici yakwa na niyo inukagia ciana ciakwa gĩa kũrĩa igathomithia na ikanyua koguo andũ othe ingiuga mauhe gĩtĩo na maukue nĩ wĩra ta wĩra ũrĩa ũngĩ. Cia nduthi kuma Likoni kaunti-inĩ ya Mombasa njĩtagwo Julius Karithi wa Mũnene.